Kanitha-inĩ wa ACK Maruingi thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo kuma kĩharo gĩa ũteti ya gĩkundi kĩrĩa gĩtambũrĩkanĩte ta kĩeleweke gũtwarithia na mbere ũteti ũrĩa makoretwo makĩhũra oro mũthenya wa Kiumia na itĩna rĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Gathoni wa mũco barĩa kwaria rĩa kinya haha akiona mweke wa gũcokeria mũmbunge wa gũkũ Alice Muthoni wa Home. Mutumia wa gũkũ kwa nyumathunde wĩrĩgĩte goka Kiambu kũnuma. Mĩario ĩno nĩ ĩtuthũrire ũrugarĩ kũrĩ mũingĩ wa Kandara. Na kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna ũhoreru wa kanitha wa cenjia narĩo inegene rĩa mũingĩ rĩoerera gũkũ amwe arĩa magũtetagia Gathoni makĩrutũrũrwo nja nĩ maabithaa a ũgitĩri. Mũingĩ ũyũ ũkĩonekana kwĩhotora na kwĩharĩria kũgitĩra mũmbunge wao na njĩra nene, na ndũmĩrĩri yao kũrĩ Gathoni ĩkĩonekana gũkorwo ĩrĩ ĩmwe: kwaga gũtukania ũteti wa Murang'a na Kiambu. Mũthenya wa ira Gathoni ningĩ nĩ arekorire agĩikanĩria mĩario na gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu igũrũ rĩgiĩ ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Kiambu, mĩario ĩrĩa ĩraikanagĩrio mbere ya First Lady Margaret Kenyatta. Niliona vile ulisukumwa, uendelee kusukumwa mpaka pesa yetu irudi kwa watu wa mashinani. Ni kweli mimi nachunguzwa na mimi sikatai, na watu wengi wanachunguzwa. Na hiyo sio kitu. Ukichunguzwa kwani ni nini? Kwa sababu wale wananichunguza hawanijui. Hata Gathoni huyu aliniona miaka 2-3 imepita hanijui. Kwa hivyo hata akiongea mambo yangu wanaweza ongea tu ya hii miaka 2. Lakini mimi ni mtu ana miaka 56, miaka 53 hajajua hanijui. Gukirirwo gwa Gathoni ũmũthĩ gũkĩongerera harĩ maita matanyiheire merĩ, na kũrĩa mĩario ya Gathoni mũtindĩkĩrĩirie kona-inĩ ya gũkirirwo nĩ mũingĩ. Maya magĩthiaga na mbere ndũmĩrĩri ĩgiĩ haro ya ngukumio nĩ thire na mbere na kũhunjio gũkũ. Na vita ya ufisadi, serikali ikome kuzungumza. Tunataka kusikia watu wametiwa baroni. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩkundi gĩa Tangatanga kiuma gĩgĩtongorio nĩ mũnini wa President William Ruto, ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũthire na mbere na kũnyitithio thing'a, oro ũndũ ũmwe na kaunti-inĩ ya Meru kũrĩa gĩkundi gĩa ateti kiuma. Wananchi hawana deni na sisi ndio tuko na deni ya wananchi kutimiza yale tuliahidi manifesto ya Jubilee itafanya. So why don't you agree, because we are from the same house, tukae chini tunjaribu watu tukoroge, tukae hawa na wao wengine wote na wale watu wana interest hiyo kiti. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.